So are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child Goko Lizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Gatheti ya People Daily nunireketie ukureria mbere historia ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga gatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 35. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiali, ino noyo college iria ingekuhe value for your money. Intake ni irathie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. January intake ni irathie na mbere. Tosherere campus shitu, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayukamwe. Kameme. Tigashirithia dogo ito ona muna makuru. Naruno tomukire wega all kalau. Kameme. 99.9 FM. Mutabo kimenyithio ne Timiza. Uko ndani. Reke Christmas ino ituike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia ginyagia 150 kuma Timiza. Hihinya *848# kana o download app ya Timiza umuthi. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhuthika. Absa eruguru wa CBK. Haya, ino ni mitambo ya Kameme FM na tole kugwetete tuna mheshimiwa Mwangi wa Kiojuli na rekete gukinya studio. Na ndirenda atugeithie mheshimiwa kwera ndake na gukuona to tutirigaine. Na ndake na muno nikumuona. Ndiriga gutucerera. Atiriga kumucerera guko. Na maundu maingi mathiete na mbere. Yes. Kwanza muthe kiengei-ini ndona riu ndarengea ringi ndagacoke gutuhenia ati ni kiengei kwengea riu athiete guthie ni ndona ndaraikara uru na ni ndrona kuo ni yamenyete gwithamba riu yukite matura-ini na ndiri na uru ndio kwega. Asante sana na ndwari kipia niega ndirari kuo ira turahoya kuria kwa Prophet Mwaniki GCCI. Okay. Na turahunjirio wega muno makiria uhoro wa kugia na mwihoko na kugeria gwetha favor yaku kuri eri maundu maria megugikorwo gika maica-ini turakena muno ne mahunjio macio. Okay. Koguo twarathimirwo ni mwaka marahingaga na turagikena. Okay. Karibu sana sana, thegio ni gwitikira ukenegetha tukorwo tukiaraniria o maundu maigana ona na muno ndakira ni kuigua ni urari macinani ndiraigua ndomo ni mararituhira guthie macinani no wena ndaigua ni uragithiete no kuhana ate macinani generally tondu macinani ngithikiriria ndiraigua kwina kaurugari kuri maundu mathiaga na mbere thiini wa bururi ukaringana we mwenyewe uhana atia na uhoro wa kwaria uhoro wa macinani andu ni moyo wega muno makiria ati atongoria matariho ona maundu ma maingi ni makubasha na ni gukuringana ona thi macinani uthi gwika atia tondu ikorwo athie gwika siasa macinani andu ni manogirio ni siasa. Okay. Marenda wikara me migunda-ini yo makirima ndukamatere mathaa mao no gikorwo la metira maundu maria mamakonie na maria mangikota kumateithia maica-ini mao ni maguthikiriria. Okay. Tondu kira mena kio muno makiria tiwe ta gatonyeta mundu
nĩ wĩra ũrĩa ũkũmarutĩra na mwĩhoko ũrĩa marĩ nawe gatagatĩ kanyu nao. Ta rĩu mweri ũcio ũthirĩte rĩ, ndararĩ nja ya bũrũri ciumia 2 no ciumia 2 iria ngoretwo ndĩ Kenya rĩ, nĩ ngoretwo ndĩ Laikipia, ndararĩ mũcemanio kũrĩa Nginyĩ. Andũ acio a Nginyĩ rĩ, umande rĩ, matũrĩte mathoinĩtio nĩ njogu wodi yothe, magathinio nĩ njogu kuma rĩrĩa yathi waheanirwo. Tũratirikana na athũngũ rĩrĩa ndĩracokire gĩtĩ-inĩ, athũngũ acio maretĩkĩra kwĩriga rũgiri, tondũ tũramerire either mũigĩre rũgiri kana mũthamie mũgũnda wanyu. Maretĩkĩra maretha mbeca. No twathiĩ rĩrĩa tũrahirwo mbeca cia gwaka rũgiri na twanjia gwaka rũgiri rĩ, athũngũ me hau anana ndũrĩka, ndauga ndũrĩka nĩ ũndũ wake, ĩna tirĩtwa rĩega rĩa gũtũmĩra, tondũ nĩ andũ anana mena mũgũnda ũtakinyĩte ĩka 20 tũrĩ andũ makĩria ma andũ 20,000 arĩa maikaraga ĩrĩa ĩyo matũraga kũu thĩinĩ. Matũraga marĩraga nĩ njogu kũrĩa mĩgũnda yao, magathũkangĩrio mĩgũnda yao, nyamũ cia ikarĩa, ona kĩrĩa kĩrathirire mũrũthi nĩ warĩire njogu, nĩ warĩire ng'ombe cia ya andũ. No magoka makauga atĩ nĩo environment kĩrĩa specialist, na nĩo marahota gwĩka conservation, yati kuhingira nyamũ, makwenda mĩgũnda itũ ĩirigĩrwo hamwe na nyamũ. Thauti ya andũ 9 na thauti ya andũ 20,000 maratũtwara igoti-inĩ kũrũgamia cira ũcio. Kuo nĩ tũrenda na mũcemanio mũnene mũno hau, ũrarĩ na andũ makĩria ma 1,400 tũgĩcira ũhoro wa kũrĩrwo nĩ njogu, ũrĩa tũngĩhota rũgiri rũu rũirigwo wega, andũ acio mathiĩ na mbere na maendeleo. Andũ acio no makũhũra na mahiga ũngĩthiĩ kwarĩria ũhoro ũcio? Ndigwĩciria matingĩkũhũra na mahiga, tondũ ũcio nĩ wĩra makũhete makarute, nginya nĩ makũria Kĩũnjũrĩ athire kũrutĩra mũigua ndeto-inĩ ĩno. Rĩu nĩ tũragethira wakiri wĩtagwo Nyamodi, ndĩramethira wakiri wa hinya mũno, wakiri Nyamodi ndĩramwe instruction cira wa mweri 15, na tũraria nao na andũ a itũra, tũrarĩ na committee mweri kĩrĩa on Friday, on Saturday tũraikara thĩ na committee ya Ndaiga, na nĩ andũ a Mũramati Laikipia North na andũ a Laikipia East. Turacirorera rũgiri rũgwako na tũkorwo na representation magoti-inĩ. Nĩ nyonete Minister Duale nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, kona PS Sylvia nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, kuo no ndĩrarutĩra andũ akwa wĩra marathi na mbere. Andũ acio Ndaiga rĩ, he barabara ya rami irakwo, nĩ njĩkĩre kilomita 2 cia rami, tũkĩari ũguo tũraria, irarĩkire last week. Irakwo nĩ national government? Nĩ national government. Nĩho maragerera, na wanyita barabara ĩyo yarũgamire o Kibaki ehuta, ndaga gũthurwo rĩngĩ na Kibaki gĩrĩ kĩa governor, na Kibaki ehuta no barabara ĩyo yarũgamire. Kuo barabara ĩyo nĩ ĩracokerirwo rĩngĩ, nĩ njakĩrĩu kilomita 2 cia rami hingũre marathiĩra, na wanyita nĩ mahete maĩ, thitima mbiriciĩ rĩu nĩ andĩki andũ mandĩkĩtwo rĩu andũ 1,100 ana mandĩkĩtwo makũheo thitima, na mbeca ciho tondũ thirikari nĩ yatũheire 175 million cia thitima. Wodite rĩu rĩ, andũ acio igĩmeta mũcemanio rĩ, nĩ magũka kana matigũka? Ndĩrona magĩũka tondũ rami nĩo maragerera rami-inĩ ĩyo. Borehole ndĩmenjeire borehole 9 mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩthiru, 9 borehole, gũtirĩ gĩcagi gĩtarĩ na borehole, matigĩtie icagi 4 tu nĩcio borehole itigaire 4 itũra rĩu rĩothe, hatirĩ handũ hangĩ mangĩenjerwo borehole, niĩ njere nĩ thirikari. Kũgũraria atĩrĩrĩ, andũ acio tũramahe thitima, basarĩ gũtirĩ mũndũ inegene rĩu, tuthiaga tũkoria andũ mũcemanio-inĩ, no ũngĩũrenda basarĩ ũtarandĩkithĩtie, no ũkũria andũ arĩa matayandĩkithĩtie 10, 15, 20% nothe. Tondũ ndĩreka mũcemanio kuma January, mĩcemanio ya gũthiĩ kũria mũndũ ũtayandĩkithĩtie basarĩ na atũhe gĩtũmi nĩkĩ atandĩkĩte basarĩ, othe nĩ tũramahe basarĩ. School fees tũkanyihia, mathukuru tarĩu wodi ũndĩraria ũhoro wayo ningĩ, no tuthiĩ ciothe, noguo nĩcio ihana ciothe. Hatirĩ thukuru itarĩ na project ĩrathiĩ na mbere, nĩ ĩrĩa ĩtarĩ na project mwaka ũyũ ũgĩũka na project irakĩrwo nĩ thirikari, na nĩ mbeca cia thirikari iraruta wĩra ũcio. Ũngĩthiĩ Tegithi, ũthiĩ Gobit, tũke na Nyuki Town, mawĩra marĩa mararutwo na mbere rĩ, nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, hatirĩ handũ ndĩrathiĩ gwĩka siasa, ndĩreta aciari ũkai tũhingũre kĩna. Moka kũhingũra kĩna rĩ, twaranire gũtikĩrĩ rĩu tũrathiĩ kũria aciari kĩrĩa tũreka nao. Cira itũ na aciari rĩ, wathirire ndĩ ya gĩthurano tondũ nĩ ndaheanire promises. Ndarĩkia mwaka wa mbere rĩ, ngĩcoka rĩngĩ kuoya data, ngĩtana Laikipia ng'ima, ndekire mĩcemanio 6 months kuoya data, ngĩoya data cia maĩ ciothe. Tarĩu ũngĩthiĩ Gobit ward, ndoire data cia maĩ ciothe. Project ya Gobit ward ĩrĩ na maĩ marekĩrwo no 2 harĩ project 7 nyotoka, na nĩ tũramĩanjirie ĩrarĩho mbere-inĩ na Ruai. Ici ingĩ ciothe ũngĩthiĩ ũkore kĩa ndege ĩna milioni 24, ũthiĩ Nyamũguna ĩna milioni 95, ũthiĩ wĩyũmĩrĩrie ĩna milioni 58, ũthiĩ Kahinga ĩna milioni 21, ũthiĩ woka na Nyuki Town na Gado hena milioni 18. Yani project icio ciothe rĩ,
practically irathi na mbere ward ya Gobit. Okay. Woka tigithire wakora ni turahingura barabara ndirani mucemanio kuo. Ndirathie go bana ndiratangatha social media. Ndauga niko kamucemanio kuria Corio muthenya wa wairi. Kimye kirathirire. Yes. Ndona andu mandika humita ndau-ini occupy ndirathie ndiratangatha na ngari. Yeni kwa mundu akona doubt. Ndiratangatha na ngari ndirauga ni ndiroka mucemanio muthenya wa wairi thaini cia rucini. Ndirathie mucemanio. Matura macio merito populated muno ri. Andũ arĩa marokire mũcemanio rĩ ni 75% of voters mararĩ mũcemanio ũcio turacira nao tona ni barabara ndamerire nĩ gakwo nĩ thirikari rĩu nĩ ranjirie gwakwo. Okay. Contractor ndiramũtwara site ndiramwĩra andũ itũ rĩu ũrĩa mũgĩte ũhoro wa contractor rĩ ĩtiwe ũyũ rĩu mũndũ wanyu nĩ ũrĩkũ rĩu ũhoro ũrĩa ũraragĩrĩrio hau rĩ ti ũhoro wa kĩũnjũ rĩ ni ũhoro wa nũ kwandĩkwo gwaka barabara. Okay. Anake makĩrũa rĩu ithe nĩ tũkwenda twerwo haha mũnene mũndũ ũmwe ndagoke na mũndũ wa nja kĩngĩ ũcio nĩguo ũhoro tũraragia. Okay. Andũ iria hau itura riu nĩ maitaga iria rĩao chairman wa iria rari hau Gacerũ mararagia ũhoro wa iria rĩao rĩriumagira atia. Andũ acio nĩ mahingũrĩrwo bara ciao harĩa marĩgeragĩra turathiĩ tigithie. Andũ acio tigithie matũire merirwo barabara cia rami mũndũ wothe ũkaĩka campaign no bara ya rami the first 5.5 kilometers cia kuma harĩa Mirera gũthiĩ Matanya town ndiramatwarĩra contractor. Ndiramuhanda hau rĩu ndiramera ukuma ndagĩka ĩno ni contractor. Na contractor ena mbeca. Contractor atete ni kwaga mbeca auge nĩ aheirwo wĩra ũkĩaga mbeca. Yes. Tweka mĩcemanio ĩgathira. Ndena mũcemanio na community health promoters. Harĩa Sportsman Arms. Okay. 24 of them. Athingithwo ward. Marahe mathĩna mao mathingithwo ward yothe turahũrĩra PS twĩ nao maraigua ni PS ũraria maũndũ macio mothe maranjĩrire turaikara thĩ. Na ira ndiraikara thĩ na governor twarikia kanitha. Okay. Ndera governor mathina nĩ maratuno twĩ namo. Governor aretikira mathina marĩ namo no atungiteithanie nake. Rĩu twarikanire na governor uria gwĩka nĩguo Nanyuki Referral Hospital ihote gũkorwo andũ aitũ nĩ marĩthondekagĩrwo kũu primary health dispensary ĩrĩa mayo cia dispensary na health care no mahero thibitarĩ-inĩ o ĩyo. Okay. Nĩguo matiga gũtuĩka inconvenience tondũ tũrakoretwo gwakwo health centers. Ukona maũndũ marĩa marathi mũkĩaragia na andũ anyu rĩ nĩ makũringana na andũ aku muhana atia. So mheshimiwa uroiga andũ arĩa maratwarĩrwo marakara nĩ andũ arĩa maratwara siasa. Arĩa maratwarĩrwo marakara rĩ rĩngĩ no ũkorwo ũrarĩ na marakara na andũ aku mbere-inĩ na siasa irathiĩ atĩa na mbere. Okay. Ningĩ ũhoro witũ no wawaria rĩu tũkirute mũigua na mahinda rĩ. Tambotige o hanini tu nĩgetha ndithie gũka twambĩrĩrie hau. Na ũnjĩre tondũ president nĩ aracemanirie na marakara maya ma mũingĩ kũrĩa mwena wa Embu. Wende siasa athiĩte gũkĩhũra. Nĩ tũkwaria hau tondũ waiga nĩ wĩkĩtwo na mĩcemanio ndũraigĩrĩrio. President nĩ araigĩrĩirio kũrĩa mwena wa Embu. Rĩu hau kahora. Nĩ gũkoretwo na ndũmĩrĩri cia macakaya kũndũ gũkoretwo na mathiko ũguo akaheana ndũmĩrĩri ĩkerwo nginya ndĩgathomwo. So ndiyo kana nĩ siasa rakĩhũra. Kũu nĩ ngũka hau nĩgetha tũthiĩ na mbere na ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Mũgate wa Kingsmeal Bread nĩ mũgate mwega kwanja nĩ mũgate mwega mũno wa kwĩgagũra rũcinĩ nĩ ũkoragwo wĩna ũingĩ wa fiber. Fiber nĩ ĩteithagĩrĩria na maũndũ ma ũthĩi wa irio. Mũgate ũyũ ũkĩũgũra ũkoragwo wĩ fresh tondũ ũkoragwo umĩte oven ũkoragwo umĩte riko ũgĩũka harĩa ũkũgũra rũcinĩ rũrũ wathiĩ nduka-inĩ tiga gwĩtia mũgate wa Kingsmeal Bread. Rĩu wĩna ciringi 450 o mũthenya no ũkorwo wĩna broti yaku gwĩkinya December 2025. Broti ici ũrenderio nĩ Maskani Shelters kũrĩa Laikipia County Rumuruti Town ndagĩka 6 tu kuma Rumuruti Town barabara-inĩ ya Rumuruti gũthiĩ Maralal kũrigania na thukuru wa secondary na mita 800 kuma Ramini. Ũrabatara kũrĩha deposit ya 50,000 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kũgĩa broti. Wona warĩha deposit ũkonio mũgũnda na kumania na hau no ciringi 450 o mũthenya kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Wĩna cash no 200 tu. Ũhoro makĩria aranĩria na Maskani Shelters kũhĩtũkĩra 0797914179 kana ũmacerere Thika West Center Jomoko first floor room 107. Kameme Classifieds. We mũrĩmi na nĩ ũrenda kũgitĩra mĩmera yaku kumana na mbaa kana fango, Green Life Crop Protection arĩa nĩ njorua kũheana ndawa cia gĩkĩro kĩa igũrũ rĩu nĩ marakũrehera ndawa ya kũgitĩra kũhũrana na kũhonia mĩmera yaku kumana na mathĩna ma mbaa ĩrĩa ĩretwo Trinity Gold 452 WP. Trinity Gold 452 WP ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩrĩ ndawa ithatũ thĩinĩ wayo. No ũhũthĩre Trinity Gold 452 WP harĩ waru, nyanya, itũngũrũ na mboga. Nĩ ũndũ wa moimĩrĩra mega tukania
tabania Trinity Gold 452 WP na Integra ĩrĩa nĩ sticker ya gũtigĩrĩra atĩ dawa ĩno nĩ ĩraruta wĩra wega. Trinity Gold 452 WP yonekaga Agrovet hakuhĩ nawe. Green Life Crop Protection, ukulima ni Green Life. Kameme Classified. Haya, nitwacokereria na nĩ mĩtambo ya Kameme FM na thĩinĩ wa studio tuna Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũri na tugathi na mbere na ndereti tutanatithia wakorwo kiuga we nĩ wĩkĩte mĩcemanio gũtikoretwo na maũndũ maingĩ tondũ mũkoretwo mũkĩaria maũndũ ma maendeleo. Of course nĩguo nĩ kaũndũ ga bata, maya nĩ maũndũ marĩa marahutia andũ, maũndũ ma iria, maũndũ ma barabara, maũndũ ma thibitarĩ, maũndũ macio mothe. Koguo nĩkĩo ndakũria andũ arĩa tuonete MPs maroigĩrĩrio urenda kuga one maũndũ ma maendeleo matarathiĩ kwaria kana hihi marathiĩ kwaria siasa. Mũtongoria wa bũrũri nĩ aracemania na mang'ũrĩ maya marakorwo mekuo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Wairwo nĩ tũririkane ũndũ ũmwe. Yes. Mũgĩkũyũ augaga mai ma njogu matikinyangagwo marĩ mahiũ. Yani rĩrĩa tũiyũhĩte biũ makĩria rĩ, cie kahinda irikĩre. Ona makana nĩ maheagwo kahinda mũndũ akarikĩra. Koguo nĩ ũretekera Mount Kenya kwĩna marakara. Marakara manene rĩ, merirwo nĩ mũtino. Sure. Na neno ikie mwana riko ni marakara. Tuthomete magathĩti wega. Muthuri ũroragire mwana nĩ ũndũ wa ciringi 100. Karutithomaga maũndũ macio mothe. Koguo andũ rĩrĩa mena kĩũndũ kĩho marerera na maũndũ maratindĩkana namo rĩ, no mahe kahinda kao magacĩre. Marakara rĩ nĩ makoretwo mekuo. Okay. Na ti Mount Kenya region bũrũri mũgima. Na ngwĩciria tondũ no wega andũ kũheo mwĩhoko rĩ na konyo njĩra rathi na mbere rĩ, no nginya tũrĩa atongoria na inyuĩ amemerekia gwakoragwo mũthenya ũkakwarĩrĩria ũhoro chararũkũ ũkaigĩrwo metha-inĩ ũtarĩ na meciria maku na itarĩ na meciria makwa, tũrĩ na meciria ma mũingĩ. Ndaugirio hĩndĩ ĩngĩ ngiuga no ũkorwo ũkĩyethera we mwenyewe wa irenda yaku ũriganĩrwo nĩ ciana ciaku we mwenyewe irathiaga kũrĩmĩra. Na hau akinyaga rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ twaga kukorwo na kindu kironeka na githungu ni consistency ya maundu maria turenda. Okay. Tawitho ni Mount Kenya region ri na ndirenda kurira haria ha marakara kana ni kuganiriyo kana ki ni ndirenda guka. Okay. Thini wa Mount Kenya region ri he maundu maria maturakarĩtie. Ugithi Nyanza ri he maundu maria marakarĩtie. Ugithi Coast ri he maundu maria marakarĩtie. Na he maundu common ma bũrũri mũgima wa mũingĩ. No Mheshimiwa ndarora marakara maya tondũ president nĩ athiĩte Nyanza. Yes. Nyanza aronirio wendo. Niho nĩ athiĩte gĩcũa-inĩ onetio wendo. Kũrĩa marakara mehĩrĩirie mũno niho tũrenda gũthiĩ. Nĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Nĩ wega ona tũkĩrora bũrũri wĩ wothe, no rĩrĩ nĩ kĩ yambagia na mũciĩ nĩkĩ marakara maya me mũciĩ-inĩ niho tũrenda gũthiĩ. Niho ngereire ndauga atĩrĩrĩ he o mũndũ kwao kũrĩa umĩte na kwĩ wa mũingĩ nĩguo na toga wa mũingĩ kuo na mũgoto nĩguo aritũha wĩke atĩa ũtuĩke. Rĩu marakara maya mekuo rĩ nĩ mũtwe ĩno ikatũkeuria atĩrĩrĩ president rĩ nya impeachment nĩ ekirwo nĩ gwekirwo vote ya tax. Macio no maũndũ marĩa merĩ mahibata makoretwo magĩthira mbere bũrũri-inĩ wa Kenya mĩeri 6 mĩthiru. Finance bill na impeachment. Okay. Maũndũ macio mekĩka rĩ marekĩkire mwena ũmwe kana marekĩkire bũrũri mũgima. Ũhoro wa Mount Kenya region rĩ issues iria mena cio rĩ nĩ issues cigana tiga impeachment na finance bill. Marakara maitũ nĩ mangĩ maigana. Nĩguo twĩyũria atĩrĩrĩ maya marakara merĩ rĩ nĩmo makuĩte mbũritara kana hena ndeto ingĩ gatagatĩ-inĩ. He nyamũ twĩtaga reason na excuse. Atĩ hena itũmi njiganĩru atĩ no ũrekie mĩtĩ wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ũgĩcira waku. Na harĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩonjũrĩ nĩkĩo gĩatũma marakara mameke atĩa. Atĩ mathĩna marĩa maku othe wena mo mũciĩ rĩ mwana waku ndarathiĩ gũthoma tondũ na mbeca cia kũrĩha thukuru, nĩ ũranemirwo nĩ kũgũra mũtu gwaku nyũmba, nĩ ũranemirwo nĩ kũgũra nguo nyũmba. Maũndũ macio mothe ũkanjia kuga atĩrĩrĩ nĩ my neighbor tondũ nĩagirie ng'ombe yakwe ĩkarĩithie ĩkeke atĩa nĩ aingatire ng'ombe yakwe kĩrĩa gwake. No rĩu nĩ mũthenya ũmwe ng'ombe ĩrarĩaga kũu ũkarehe maũndũ maku mothe wathiĩ kũrio nĩ athuri hapana ona marakanda maradere na mũrĩ ti maũndũ maya mothe nĩ marĩa mangĩ. Ũhoro wa president kugĩrĩrio, ũhoro wa statement kwa gũthomwo, tugire he maendeleo na hena siasa. Ũhoro wa kuganĩrĩria rĩ ti ũhoro ũkaga oro ũguo.
ona andu marakarite atia na especially Mũgĩkũyũ ũgĩkona Mũgĩkũyũ augĩrĩirie mũcemanio-inĩ no rore kinya tukĩũranĩra wĩyathi hĩndĩ ya Moi oka Mount Kenya region akaria andu makamwĩrorera makainũka mũciĩ ũngĩrora hĩndĩ andu marakario nĩ Uhuru wa Kenyatta marakara hina marakara macio na ũyũrie rĩngĩ marakaritio nĩkĩ nĩ Uhuru nĩ no njorerie ũguo ona kambini ciakwa no ndoragia mwari akaritio Uhuru amũrakaritie nakĩ marakara macio mothe rĩ gũtĩ mũndũ ũgĩrĩirie Uhuru handũ mathiaga mũcemanio makamwĩrorera kana magaikara o haraihu kana tiguo ona gũgĩthiĩ na mbere magaikara haraihu no matiamugĩrĩirie marakara makuganĩrĩria thĩinĩ wa siasa rĩ to nĩ kuganagĩrĩrio rĩ ndirĩ ndona mũndũ ugĩrĩirio onyonie mũhecimu omwe mũthĩ atĩ nĩ aingatirwo gwake miaka 3 mbere ya gĩthurano kana ona miaka 2 mbere ya gĩthurano ahecimu amokaga kugĩrĩrio mĩeri 6 ya mũico ya gĩthurano okay tuthi na mbere no kanuka to nĩ mwĩkoretwo ha siasa-inĩ mũno makĩria kwanza experience ĩrĩa wĩnayo na mũndũ thiguri ũrĩ harĩa wĩkĩrĩire harĩa gakona-inĩ mwonjĩre hĩndĩ ĩrĩa tũgĩrĩirie andũ tiga president hĩndĩ ĩrĩa MC ũrĩa mũmene mũno kwao muthenya ũrĩa governor mũmene mũno kwao muthenya ũrĩa MP mũmene mũno kwao kana senator kana MLA maugĩrĩirio mũcemanio-inĩ na njuganĩrĩrio nao mũcemanio-inĩ rĩ tondũ tũkoretwo twĩkwo siasa-inĩ kahinda karaihu rĩ hatirĩ hĩndĩ mũcemanio ũngiuganĩrĩrio hatarĩ mũndũ ũrehire andũ kogo bashimo onda kuga na njira kĩrĩndĩ kĩu kĩarĩ gĩa kũrehwo Kenya mbere tiga gũthiĩ tondũ wendaga gũthondeka iria rekendekie statement yako ũnjurie kĩũria ndarĩkia marakara makuganĩrĩria rĩ no moke ona itarehete mũndũ ona ũmwe haha njikaire kameme-inĩ gaka rĩ ũrĩa ingĩtiga ndaroga andũ araikipia ndĩmere ũhoro wa Gatonyo ũrĩa hinyĩrĩirie ndĩmere Gatonyo ũrĩa mũraiguire anjĩra hara programu-inĩ yake nĩ mũraiguire arangabagabagia ndararekaga njarie ona ndamwĩra ũhoro wa maĩ manyu kwanza hĩndĩ ĩrĩa ndĩrendaga kũmũrehera mbeca cia ndawa cia thibitarĩ niwe waugire mbeca ici itingĩrehwo gwake na tũrĩ hau hanini tu muheshi ndĩrenda kuga vegia Absa nĩ vegi ĩrakũrũmbũiya nĩ marakũnengereria ngombo kũhĩtũkĩra ũtungata ũretwo Timiza na ngombo ya mbere haha Timiza nĩ 0% interest ũrĩa ũkwendwo wĩke no kũingĩra harĩa Play Store wethe app ĩno ya Timiza tathi na mbere muheshimwa ũgatirĩrĩ incitement nĩ ũrauga heshimwa nĩ marane mũno gũthiĩ ground mũtongoria kaigua ndirahota gũthiĩ gũkũ gwakanĩte ta mwaki hatirĩ kĩndũ kĩũru ta rũrĩmĩ hatirĩ mwaki mũru gũkĩra rũrĩmĩ kaba kũheana mwaki wa gas kũrĩ gũcinwo nĩ rũrĩmĩ agreed na hĩndĩ ũracinwo rĩ nĩ andũ marakarĩte andũ mena maũndũ mao na ngũrire nĩ tũkora twarĩrie maũndũ maya marakarĩtie andũ aitũ nĩ marĩkũ nĩ gũrĩkaie kuga andũ aitũ marakarĩtio no maũndũ merĩ na marakarĩtio nĩ andũ igana nĩ maũndũ igana rĩmwe magoka harĩa monera breather rĩ nĩ maũndũ merĩ makinya hau gatagatĩ okay ndĩra kuga atĩrĩrĩ he maũndũ turonire turona president kanitha-inĩ andũ marakara turona mathiko-inĩ macakaya mane mane gũthomwo na thikũ kũmwe kumwe actually ona hĩndĩ ĩrĩa kwathomagwo speech ya thigũkũ ĩrĩa ĩrĩga nĩ thigũkũ ĩrĩkũ ya ino macujade kũrĩa ndonire kwa DC wagiririo gũthoma andũ anangĩ makiuma maũndũ macio mothe rĩ makoretwo marĩ kuo ũngĩũria andũ acio rĩ hatirĩ hĩndĩ andũ mangĩkorwo mena marakara matarĩ maheo horo tareke ngũrie mwecimwa urenda kuga marakara macio ma andũ kũrega ndũmĩrĩri ithomwo mathiko-inĩ andũ kumũrũrũka kwĩna thigũkũ ya Mashujaa na rĩu macũngĩrĩro ndũmĩrĩri ya president na deputy president rĩu Kithure Kindiki na macũngĩrĩro andũ kugĩrĩria kanitha-inĩ to kanitha-inĩ timaingĩ kuga iyo urenda kuga marakara macio ti marakara real nĩ andũ marehetwo nĩgetha meke maũndũ macio ndĩrakinya hau ndĩrakwĩra wega atĩrĩrĩ kũrĩ kũrehe andũ na kũrĩ gũcinĩrĩra andũ ebu nĩkĩ gwĩkĩkĩte tũthiĩ kahora okay number 1 tugithie Embu-rĩ nĩ twambĩte twakorwo kwĩna finance bill nĩ yahĩtũka okay kwĩna maũndũ ma impeachment nĩ mathiĩ na mbere maũndũ macio merĩ nĩ mũndũ tugi atĩrĩrĩ tũngĩcoka ũhoro bara nginyo-rĩ na ndauga kũrĩ maũndũ ma bũrũri na ma mũciĩ na kũrĩ ma region kũrĩ ma constituency kũrĩ ma ward kũrĩ ma location marakara marĩa maingĩ mũno andũ aitũ menao-rĩ nĩ marĩkũ nĩ kũ impeach deputy president nĩ gũikia finance bill kana nĩ mathĩna mangĩ menamo maingĩ nyambe ngũrie ũmũthĩ education system rĩ ĩhana atĩa gĩthomo gĩkĩ kĩrarehirwo rĩ university funding rĩ model ũrĩ hana ũmũthĩ rĩ
nä nyamå njega å rä a ä kä rä two må thenya wa må thä andå ndä raigua makiuga aca tå mä discuss. okay. Twarä kä kå discuss å menye atä rä rä he må timia na må thuri mwana wa watanathi university nä å ndå wa model ä rä a ä kä rä two ya education. One. Okay. Number two, he må ndå å rathire arekwo mean testing instrument agakorwo na nyå mba ya ihiga nä wanyita no nyå mba ä no ya ihiga yakä rwo all 7 test hä ndä ä rä a kahåa karä na mbeca na macani marä na mbeca. Okay. No githä korwo mean testing instrument rä nyå mba ya ihiga nä kä ndå kä a mbere ä kambe gakå 25%. Yes. No ndå rä kä ngotore må huko ona nä cumbä å hoyaga. He må timia nyina wa gatonye å rakä irwo nyå mba nä gatonye no gatonye nä first born aretungumania aramba arakä ra nyina no nyina na ciana ingä inya thutha wake na nginya na gatonye nowe må heaga gä a kå rä a no gå githä korwo kå rarorirwo ti gatonye å raroragwo å tonga wa gatonye å rarorirwo å tonga wa nyina okay. na ithe gugakorwo må timia å cio ndangä hota kå rä hä ra ciana ici ingä school fees na kä na kä må timia å cio nä må timia må rakaru Agreed. na må ciå må rä kå rakara itå ra rä nä itå ra rä arakara Egua. tondå itå ra rä othe nä rona mwanake wa nyina wa gatonye rä arä o gå kå gä cagi narä na koguo nä mwanake worä ra maica make nä mathira Okay. anake arä a mathiaga ploti nao nä arakaru haya gwenda tå thiä mohoro-inä mathaigä kanitha-inä yao ä rä athiaga rä Yes. andå acio nä arakaru nä tå rathiä na mbere na maå ndå macio mothe wega å kauma hau na wanyita koguo må ndå å cio ona å tarä å raimpici må ndå othe rä ona å tarä å ongerera igoti rä Yes. å nä må ndå må rakaru nice. Ũgoka. Gwenda å nyitä re hau mwacimwa hau no tå kwambä rä ria no ndaigua kawoiga even before impeachment andå marä araka andå nä marä arakaru good hau no tå kwambä rä ria ĩno nä yo mä tambo ya Kameme FM thengio må no nä å ndå gåkorwo mwe na ithuä nä tå gå cokereria hinya star 496 hash negetha ucagure box yoro imwe hena box ithathatå nä ngwä rire hatire horo wa draw box wa mecagå hau itumå rå kä ra gä thä nä gä gå kinyä ra hena box na ngiri 100 hena box na ciringi 50 hinya star 496 hash ucagure imwe nyina wa gacomba niä rä kä ngå rutä re ngobia tondå we nä wandutire haraya nä kä ndeka ningä kuma wanyonie gå cagå ra box rä ndärona rä u mathä na ma mbeca nä mathirire gwakwa å raria cia box nä tondå kaä reke ngå ire å tangä anyonirie gå cagå ra box ici ciana ndiå tå ngä racithomithia naki nä ngä enda å kä hå rä ka maidia ona njaramba rä ndarakä njå ragia nä kå rutaga mbeca thikå ici ä tio mwä rä ona akä athake box na nä å ndå må hå thå må no o kå hinya star 496 hash å gacagå ra box ä mwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca rä å gekä ra 70 nginya ngiri ä mwe ĩni star 496 hash å cagå re box ä mwe kuma ä mwe nginya 6 å coke wä kä re ciringi 70 nginya ngiri ä mwe ahota kwä hotanä ra nginya milioni 5 thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB. Vipi majunia, enjoy huu msimu wa Krismasi na Star Times. Lipia miezi miwili ya subscription yako, uwe upgraded kwa bouquet ya juu kwa miezi miwili, upate time ya kuchill na cartoon friends wako kwenye kiddie channel zetu, adventure zaidi, action zaidi na burudani zaidi kwenye Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon na Boy. Lipia subscription yako leo, uwe upgraded kujingle with the stars. Download Star Times on app, uenjoy kiddie shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka igĩrĩ mathao kimenyithio nĩ Safaricom. Mambura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njĩra ya kuma surprise na thimũ njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom. Na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku. Hũra star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. I want you to carry this question into 2027. Why did that online platform collapse? Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna thoni nyingĩ atĩ tũkĩigua Dr. Kĩarie Badilisha nĩ amũkĩra gĩkombe gĩa kũrigia kĩmaendeleo. Project nyingĩ iracianjĩtio nĩ thirikari ĩrĩa arĩ ho ngĩ irũgamĩte na tũkarigwo nĩkĩ no tũrakiuga mbeca nĩ irakobwo na gũkũ gũtũra makari manene monagwo mahiũkĩte tũgeciria nĩ wĩra maratũrutĩra na gũtirĩ kumia twamahe itĩ ciĩranĩro icio ciothe nĩ ciariganĩire ũma wĩigĩrĩrĩku no camba
Thirikari irorio itangikire arutani aria magumeirwo ni mirimo ya meciria na mũmbunge wa Laikipia East kuga nĩiguanĩte na mũingĩ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũri twa mbũri tũkĩnyitwo nĩguo tũhingĩrwo na arũme makiumagara gũthiĩ kĩaro. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũri nĩaugĩte no egũthiĩ na mbere gũcemania na mũingĩ matũũra-inĩ ma gĩcigo gĩake agĩtambũrũkia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Rahũka, Kĩũnjũri auga ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ kũguoyohio. Oroho ningĩ nĩauga we nĩ aiguanĩte wega na mũingĩ wa gĩcigo gĩake na nĩkĩo wĩra ũrarutĩka. Ndĩmahete maĩ thitima mbere nĩ andĩki andũ mandĩkĩtwo makoheo thitima na mbeca ciho tondũ thirikari nĩ yatũheire 175 million cia thitima. Wonditeo rĩu rĩ andũ acio igĩmeta mũcemanio rĩ nĩ magũka kana matigũka? Ndĩrona magĩũka tondũ rami nĩo maragerera rami-inĩ ĩyo. Borehole ndĩmenjeire borehole kenda miaka ĩrĩ megũthiĩ na mbere thutha wa mohoro maya ma thaa 2. Ministry ya gĩthomo nĩ yũrĩtio gũthondeka rũhonge rwa gũthomithagia ona kana kũheana motaro kũrĩ arutani mathukuru-inĩ itemi-inĩ rĩa kũmagiria kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩrerĩkana ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mathukuru-inĩ ma mũingĩ oro ũndũ ũmwe na thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe. Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratambũrũkia riboti ĩno mwena wa Naivasha. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ director wa thukuru wa Vineyard Girls mwena wa Naivasha Eunice Njenga akiuga kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro, arutani kwaga andũ a kũmatara na amwe a arutani makĩria mbeũ njĩthĩ kwĩiga kĩrathi kĩa igũrũ mĩtũrĩre-inĩ yao arĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mĩrimũ ya gũthongomana kwa meciria kũrĩ arutani kwambatĩra. Academic pressure, especially arimũ arĩa rĩngĩ me macukuru maya manene nĩ gũkoragwo na pressure nene mũno ya performance. Arimũ ta cukuru icio rĩngĩ nĩ marokaga rũcinĩ ta thaa 10 na rĩngĩ ona thaa 4 cia ũtukũ nĩ kũigua mwarimũ arĩ o kĩrathi. Rĩu ũkona mwarimũ rĩngĩ nĩ araremwo nĩ kũbalance workload ĩno na maisha make. Ũkona ũhoro wa alcoholism ũkanjĩrĩria gĩgathi absenteeism rĩrĩ rĩngĩ ũkona mwarimũ nĩ ekire atĩ nĩ adisatire wĩra. The other thing, mostly the young teachers, they are living above their means. Ũkona rĩngĩ maheo mbumu ĩrĩa maheagwo ona nĩ megũthiĩ in the bank magatop up nĩguo mũndũ agũre ngari nĩ ũndũ wa peer pressure tondũ nĩ arakĩona arĩa angĩ mena ngari. Within a short time akarealize this car is a liability, is not an asset. Gũkĩrĩ ũguo Njenga augĩte arutani nĩ mabatiĩ gũthikagĩrĩrio na makonaga kĩande gĩa kũrĩrĩra na makĩria kũheo mataro megemaine na mawĩra mao na nĩguo makahota gũtungatĩra arutwo na njĩra igwete. And it's also good for schools to have mentorship programs where any new teacher joining the profession ukamwassign to a teacher with experience, the old teachers makauta kuma-guide, you know how to handle relationships. So that is also another issue irarehera arimũ depression. Before as an administrator wandĩkĩire mwarimũ marũa show cause letter why you are doing ABCD, why you didn't report to work, find out from the mentor. Itondo with the mentor ni ku-open up na ngwĩciria even TSC nĩ putĩte that as a policy, so it should really be enforced. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Mũrũkũ wodi-inĩ ya Salama, athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga gũkũ makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya gwetha thayũ na nĩ ũndũ maugĩte nĩ ũgĩte na umithio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wambui wa Icũgũ. Matũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ ya Salama marakoretwo makĩringa itũ cia mohoro nĩ wongereku wa ciĩko cia ũkuo ũgitĩri, no rĩu nĩ gũcenjetie thutha wa athuri a ndũrĩrĩ iria cikaraga gũkũ kũnyitanĩra na kwarĩrĩria thĩna ũyũ. Athuri aya manyitanire thutha wa kuona indo ici ciaiyagwo ona thirikari magitĩra kana rĩngĩ mũndũ anyitwo ũkona mũndũ nĩ acoka arekererio. Tũkenete tondũ rĩu macarĩnjire nginya macibu rĩu nĩ metĩkĩrĩte rĩu kũnyitanĩra nao na nĩgetha mathondeke itũũra. Na tũtia-initiate ona mũthirikari o wothe nĩ ithuĩ tuonire na nĩ witũ tũkĩoya ikinya tũgĩtana mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩgetha tũcire ũrĩa tũkũnina thĩna witũ. Mũingĩ ũratũraga na hahũ kũiywo kuma mĩciĩ-inĩ yao o nginyagia mahiũ mao. Kuma mweri wa kerĩ nginyagia rĩu haha tũkinyĩte ũmũthĩ, thĩna ũrĩa tũratũrĩte naguo mũnene mũno wa gũtũra tugaga mbũ indo citũ gũtũra cithiaga, thĩna ũcio nĩ ũkinyĩte mũthia. No rĩu kuma rĩrĩa athuri aya mambĩrĩirie rĩ nĩ gũkoretwo kwĩna change tondũ kwagĩire na thayũ na nĩ tũngĩhoya ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ tuonete matunda
undu ucio mbere marakomaga na shift muthuri akamba gukoma kana mutumia agakoma ageta uria ungi acu maugite mambiriirie na kunyithania muingi ukorwo na urumwe kwihokana gatagati ka nduriri ici thayo ituraini hamwe na micini community iria ciothe ire thiini wa Salama Ward riu turi kindu kimwe turaria na mwario umwe tuonete riu gutiri undu ungi no tuthamire itura riri riria athuri mathira kungana ri mahundukite na ripoti ati me hamwe na nikugite na thayo o muingi na athuri makagĩa na kiuruko micii ona atumia makagĩa na kiuruko micii morite muingi wa matura mangi kurumirira nginyo ici makiria kuria kuri mutukanio wa nduriri andu matige gwikuana indi macarie kionio gia thina wao mari hamwe kwina thayo ingimahoya nao mambiririe uhoro ucio wa gucemania matige kurora kabira na niyo ji kabira na niyo ji no mangicokanira me hamwe carie muici matakurania kana kama au kana ni Njoroge macarie muici andu Hakameme Kayuka muingi Laikipia ni ritwa riakwa ni Wambui wa Icugu. Na riboti yo ya Wambui wa Icugu kuma Laikipia niyo yatutirihira mohoro maito ma thaa igiri mohoro mangi nona ciehanda thaa ithatu tugagukurana na njira ya mwanya ni gukorwo ri mitambo-ini ya Kameme njitagwo Mwaura wa Wanjiku Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 Katambe Gatonye wa Mbogwa Men na guka wa Nairobi muthekie ngai wa watoria kabisa kwelatia ndile uru karibu sana Don Mesa. Karibu tena. Eno ni mitambo ya Kameme FM. Thegino do kona idhiro shine roro thegino do SMS turasiamukira ire nyingi na tukasiamukira na ngatho namba itu ni 20014. Oho genda gukuririkania uria gwika nigetha wingire ha ucagure box oro imwe hari ici ithathatu gukorwo ire ithathatu ni kuga mweke waku ni urangacira mweke waku wakorwo ta box ire no rito wa grita igana rimwe ngiri 50 hinya star 496 hash nigetha ugicagure oro imwe ya box ici gutiri horo wa draw hau wa mihinya itumurukira githini ugikorwo ugikiamukira thimu-ini yaku Mheshimiwa Kiujuri o ringi karibu tena reke tucokererie na twakorwo tugithithia hindi iria wakorwo wagweta maundu maria mangikorwo hihi marakaritie andu na waiga andu ni marakarite nginya mbere ya impeachment so tukiambiriria hau urenda kuga impeachment ndiarakaririe andu impeachment turenda kuga ngoririo ringi hena reason an excuse okay na wanyita uhoro ni hori na niki giatumura marakara otorio gikorwo we mwenyewe murakarakanĩtie na mutimia nyumba wina marakara maku muthenya muno ukimenya ni ekona ugikira ni ekona ugikira na reke juga kwa mutimia athuri thitu kwa turakaritie atumia so ndo atumia no makiriririe muno akona muthenya muno wokire uri muriu na ndokire na mutu muthenya muno wokire thaa 8 cia utuku na gutiari na kecha akona muthenya muna ni wokire chat yaku ina kaundu aha tuothe tugoka tugoka tuiganiriire no muthenya umwe ri hari undu uri ukaringi uguthukire mwana murutani hau okay kana nae mutimia nae na marakara igite ukaite moka magatumukira hau no tikuga tietie riekwo no ni yetire ngirakiririo okay gukinyetika kwera atiriri yes ona mbere impeachment yekitwo ri marakara mali kuombere ri tungikorwo timo turaririria muthenya wa muthiri tumenye kihumo kia horo ri tuthie horo bara nginyo ri tuikara na marakara na thie tukorwo tukiurirwo ni maundu mara tungikorwo tugieka okay education model for example ndiye kani mukoto na debate jaga makiria ya guthie uhoro ucio kahora muigwa na mahira kahora hinyo haria thina uri okay tutari tu address uhoro wa program funding na tuke twaliriria household contribution ogero uhoro ucio wa githomo ri riria gwokire project funding ri ni amorithio uhoro ucio thukuru kiria university ikurihia atia ugakora university ni cio ugire urenda kurihia cio ni cio irarihia ciana na cio ugore ikwenda kurihia no aciari matiorithio mangiota kuriha na njira iriku tutiathire thura tuyuria atiriri mwana uyu wera akarihe degree ya urigitani milioni 1 ri mwana uyu wera githomo kia ICT arihe 300,000 ri mwana uyu wera arihe 200,000 ri
ararĩ thukuru ĩrĩkũ mbere-inĩ mũciari ũcio rĩ nĩ arahinyĩrĩkĩte kũmũrĩhĩra secondary school agĩkorwo nĩ ahinyĩrĩkĩte arĩ secondary school kũrĩha school fees ya secondary school rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya kũhota kũrĩha ya university na wanyita nĩ ndĩrenda gũkwĩra koguo maũndũ macio mothe rĩ nĩ mũtwairwo nĩ kwambĩrĩria kũhingũra rĩu mũthenya wa ũmũthĩ koguo na njĩra nguhĩ nĩũroiga model ya funding andũ no makome na marakara nĩ ũndũ mena marakara nĩ ũndũ wao mena marakara nĩ ũndũ wayo na ndĩrauga tondũ rĩrĩ ũguo nĩguo mũingĩ ũhana ground nĩ nĩ mokaga kũhoya basarĩ nĩ ndĩramathikĩrĩria na nginya thirikari rĩ nĩ wona nĩ ĩraremirwo nĩ kwamba kũ-implement irathondeka kamĩtĩ ikarore ũhoro ũcio 129 people kamĩtĩ ĩrĩa ndaigua nĩ ngucanio nacio ithuĩ ta members of parliament rĩ a Mount Kenya region rĩ tondũ arĩa makũhinyĩrĩka mũno rĩ ta rĩu for example ingĩthũkũma mirioni 10 ũmũthĩ rĩ reke tuge mirioni 1 tũngĩthiĩ nawe handũ tũrute wĩra tũheo mirioni 1 rĩ Mũgĩkũyũ aheo mirioni 1 Mũmaathai aheo mirioni 1 Mũjaruo aheo mirioni 1 ũreciria magĩkata na mbeca ciao mũciraikire Mũgĩkũyũ rĩ makĩria rĩ akomba kũrora nyina ndĩrarĩ na nyũmba njega kana ndĩrarĩ na nyũmba njega ake kanyũmba kega mũndũ wĩtwo Mũmaathai rĩ agũthiĩ agũre ng'ombe cia mirioni 1 na kũrĩ mũkabira ũngĩ ũngĩthiĩ agũre ngari na wanyita ndeto ĩno rũciũ kũrĩ gwakoke kũrorwo ũtonga rĩ gũtirĩ mũndũ ũragwo ũtonga na ngari gũtirĩ mũndũ ũrabaga kũrorwo ũtonga ng'ombe no uge agĩkorwo na ng'ombe 100 no uge na ng'ombe 10 no ĩkorwo na nyũmba ya ihiga rĩ nĩ ĩroneka ĩna nyũmba ya ihiga maũndũ macio nĩ mũtũrauga atĩrĩrĩ mean testing instrument rĩ tumarore wega tuhingũre ndeto yothe sawa haya nginyagia hau twĩ hamwe atĩ model ya gĩthomo nĩ kwenda kũrorwo rĩngĩ no ĩkorwo ĩtarĩ nginyanĩru ĩna mageca mageca macio rĩ no matũhutie harĩa ngũrĩ rĩu atĩrĩrĩ kũhutia bũrũri na kũhutia matũra tũkenya mwe ũgima wa mwĩrĩ rĩ ko twĩrĩkanĩre atĩrĩrĩ ahecimu aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ marie na mũgambo ũmwe maiguĩke tũthiĩ tuge model ĩno ti njega na twĩre thirikari nĩ ĩrorwo hana are you saying ti njega nĩ njega ĩna gacunjĩ ga 20% gataroka wega katiba ya bũrũri ya twetirie BBI rĩ andũ arĩa angĩ marega BBI rĩ niĩ ndathire kiuga nĩ gwĩtĩkĩra BBI tondũ 80% nĩ njega model ĩno ya gĩthomo rĩ ndauga ĩna maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ njega household contribution na program funding haya SHA nayo waiga nĩ njega otiga 20% SHA nayo rĩ over 80% nĩ roka wega no maũndũ marĩa meho nĩ atĩrĩrĩ transition ĩno ĩko yayo rĩ wa mbere andũ akerĩ rĩ matiambire kuoya ũhoro wayo wa kerĩ rĩ woka ku implement SHA hara mũico-inĩ rĩ ũgakora for example andũ arĩa ndĩragwa nĩ ndĩragwa ũrĩa ndĩrerirwo no ũrĩa thikĩrĩirie andũ makanjĩra ũhoro wa SHA rĩ nĩ comprehensive yani comprehensive nĩ kuga atĩa ĩna maũndũ maingĩ mũno mega gũkĩra NHIF ona ũngĩmĩthikĩrĩria andũ othe nĩ magũkwĩra nĩ njega kũu guothe no ihenya rĩrĩ inene twamateng'eria narĩo rĩ rĩkarakaria andũ ta rĩu for example andũ arĩa marathiaga thibitarĩ level 4 na nyuki kĩrĩa hospital rĩ mandĩ rĩ marakorwo magĩthiĩ andũ gatagatĩ ka andũ 900 na andũ 1,300 andũ acio othe rĩrĩa mathiĩ rĩ makerwo gũkũ mũtingĩheo service mũtingĩrigitĩrwo gũkũ wambe ũcoke dispensary ya kwanyu kana health center ya kwanyu ũheo ribaro gũka gũkũ no andũ acio nĩ maratũire mathiĩte kũu makaheo Panadol makaheo malaria queen na matirarĩhagio rĩu na nĩ mararĩhio nĩkĩ gĩtũmi tutinakorwo twekĩra programu atĩrĩrĩ andũ aya 900 marathiaga mandĩ ndĩrauga ũhoro wa mweri mũgima arĩa marathiaga mandĩ peke yake rĩu gĩtũra Tuesday Wednesday rĩu ndĩrambire kũhea harĩa ndĩrakinyirie rĩ andũ acio mangĩthiĩ thibitarĩ ya Nanyuki hospital rĩ mathiĩ merwo macokoroke moke na ribaro rĩ na korwo nĩ makwenda gũthondekwo marĩhe rĩ mũndũ ũcio nĩ mũrakaru kana ti mũrakaru na mũndũ ũcio nginya ndauma na 200 nginya 50 ya chai rũcinĩ ndauma nacio rĩu no amwĩra arĩhe no korwo mũndũ ũcio athire hao amba athire dispensary ya kwao rĩ ndangĩrakarire na wanyita koguo ngĩrora korwo guothe kwĩna mathibitarĩ manene rĩ Nyahururu town ũthiĩ Harao Kararo town ũthiĩ Uthaya ũthiĩ Nyĩrĩ town ũthiĩ Murang'a town andũ acio othe nĩ andũ arakaru nĩ ũndũ wa SHA tondũ mbere-inĩ arathiaga thibitarĩ akaheo maũndũ mothe hĩndĩ ya NHIF nĩguo ndĩroragia gavana atĩrĩrĩ tũrateithia atĩa andũ na ithuĩ kũmahe ũhoro wa ũrĩa kũhana gavana wakwa aranjĩra rĩu rĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka mheshimiwa nĩ tũ register health care center thĩinĩ wa level 4 hospital wanyita solution iria iroka nĩguo andũ aya maroka rĩ kwaca thibitarĩ nĩ benefit yambe tũkorwo andũ acio maraheo capitation yao ĩho
andu acio moka thibitari na macoke marihirwo SHA. Mheshimiwa, ona ndi na rega maundu macio mothe oroiga isi andu na matirenda kumenya maundu maingi. Mundu arenda ndathi thibitari ni ndarigitwo simple uria gugwikwo na kuo na ndarenda kumenya nita wathie mukawa mheshimiwa ndwenda kumenya imboga irutirwo ku yokire yatinagio no we urenda guko wetia mboga ureherwo irio metha-ini. Andu a Kenya niguo maraiga atiriri ithuĩ twathie akuhe maundu mabatie gwikwo na kuu thutha ni mekwo ni uria ubatie gwika tuone urigiti. Andu a Kenya maraiga tutirawamukira na tutiramukira utungata mwega. Koguo ri na njira nguhi waiga SHA no ikorwo irakarĩtie andu tige ko irakarĩtie andu reke twarie horo haria ni irakarĩtie andu. Koguo ri ha hena indo igiri modera ya githomo ni irakarĩtie andu SHA ni irakarĩtie andu. Haya reke tugicoke kiuria kiria nguritie mheshimiwa andu aya marakarĩte ni modera ya githomo ri na ni marakarĩtio ni SHA tondu matiramukira urigitiri ni mathie monania mathuguta macio kwi president na mohane o turenda tuthie o kahora ona tuge baturikie maingi tumarikie ro rimwe niguo tuthie na mbere. Andu a Mount Kenya ri na andu bururi-ini ri magakora barabara iria irakagwo ri ni ciarugamire barabara itirathie na mbere na gwako barabara ici itarakona cio ri ni twagirwo kuyuria atiriri iraga gwako niki itu ni marakara mari na andu barabara iraga gwako niki ciraga guthira niki. Ungithiorore bei citu cia kahua na macani na iria ri ni reka fluctuation fluctuation ni kuga atia itire ira stabilize tugite ni twagirwo kona minimum GMR minimum guarantee returns. Umuthi wathi wakora ni iria ri ni urakora iria ni roka rikahura 50 rigacoka 45 na wanyita ndeto ino litirira ya gachirika hara gatagati-ini guthii na mbere. Akorwo ni kahua ri ndaigire twerwo o uguo muraikatire muraitukirie unanona ri ona bill cia kawathi muhitukie ni turahitukirie coffee bill. Coffee bill no turahitukirie ri ni amakumirumirira itigirire uguo turandikire manatathi-ini niguo guthi mihuko-ini ya andu na wanyita macani taguo arimia waru taguo na aria angitaguo hena ngirigaca irathie ti uhoro wayo ni bacite kana ni rathi na mbere wega. Uhoro wa mai uhoro wa thitima mitaratara yo yothe ya thirikari ri kana ni rathi na mbere no riu ngiamborore maundu mana marakaritie andu ri ni kwaga mbeca muhuko ni uhoro wa SHA ni uhoro wa githomo ungijuria the first three ona tutire na gaja no marakaritie andu maundu macio ri marakaritie andu a Mount Kenya region ri ni a Mount Kenya region peke yake kiuria kia mbere eni gukinyirira kugiriria hau ne tuthiete okahora hau niguo tukinyira president ni agwiririo Mount Kenya region ri SHA ri ithukiire o andu Mount Kenya region peke yake kana ile bururi mugima. So na njira nguhi uroiga akonde murwaru ndi kaigweruo tondu he mundu taita taveto rwarite mheshimiwa turathia atiriri kiuria gwa kiuria tono tugukinya tondu mundu aigwa ruo rwake ni ndikira mundu aigwa ruo rwake harari marakara he kiuria urajuria na nikio ndenda gucokeria na nginya kuri ndio kunjiritwo na tora igwo taguo president athie kuria Githumo ri akanyitwo na njira nene muno makiria athie kuria Mombasa ri akaugirwo ngemi athie kuria Garissa ri akaugirwo ngemi oka Mount Kenya ri akaugirwo mbu marakara ri na niguo isolation uhoro uyu kando mundu ri kuria Githumo ni murakaru ni thirikari ni undu wa SHA mundu ri kuria Gicua-ini ri ni murakaru ni thirikari ni undu wa SHA mundu ri kuria Western Kenya ri ni murakaru ni thirikari no education fund model tondu menye andu a Western Kenya ni mahalaine muno na andu na Gikuyu na kinya mukarejini gwoka ni mikarire ni yendete ni athondeka kanyumba kega koguo nake mukarejini no murakaru ni uhoro wa githomo mukarejini ni murakaru ni undu wa SHA mukarejini ni murakaru ni barabara yakwa ikwamite mundu wa Githumo ri na maendo matigiro maingi kuma kiria ri barabara ikwamite utara ikwamite guku SHA ri ya otinjega wathi githomo ri no mararihio nao ona komati na nyumba nyingi gutukira koguo tukaba kwira na atiriri tugicoke ha Mount Kenya toria atiriri Mount Kenya marakara mehiriria niki kwaga mbeca muhuko ri kwaga mbeca muhuko ciaga ri ciagite bururi mugima na ati mundu taranegena na ni gwenda uthi handu hamwe ugi atiriri guko ni ko mbeca ciacokire ikiuma ugu kungi tondu twaino tuguye atiriri mbeca ciathire gwe Karejini ikima kuri Gikuyu tutingiuga uguo mbeca ciathire kwe Mumbaruhia ikima kwe Mugikuyu marakara maya mehiriria Mount Kenya niki in your view marakara maya riu ri urenda kugania atiriri hena marakara mara meho twairwo kudiru namo umuthi giukaredi-ini no gatonye tukoro gutire Kenya tugutigira andu aitu gia ukamaguna rucio tuka twahuhania aha
twari horo wa Mount Kenya region ya iru ni kurakara oto ni kugiriria president tondu ni aturakariria ha mwicho-ini ni undu wa unanona kana mwangi wakijira rakaria ndora ikipia no reciria impeachment irokire kuongerera marakara maria marari oh yes okay ndera comment ni atiriri impeachment no kutumura ratumurire marakara marari ho katagati so impeachment ni kio gitumi kiria gitumite mundu wa Mount Kenya kugiriria joke hanini kogo na njira nguhi waiga andu othe Kenya ni arakaru no mundu wa Mount Kenya ni ongereirwo kaundu kangĩ ka impeachment riu ni arakara makiria sawa okay kogo maundu macio metwetekeria atiriri uguo niguo guikaire na tondu gwaikara uguo othe riu riu tucokie baranginyo ringi turikerie marakara riu athuri akia mange gwatuhorohio horo na ngwataniro gitu kura PC guthiago riu athuri magieta na ndundu maciri horo ucio tondu gwakinya hau mundu etagwo Gatonye marai na marakara kwao mucie no kia mwisho ni ukarakarite ni aringa mutumia ni auma nyumba ni acoka kwao mutumia uikara kwao kana ya gucoka kwa Gatonye ringi hau ni uhoro riu Mount Kenya twarikia kurakara na ni ndakaru na ni ugiriria na ni eka maundu mothe tuguturana marakara kana tuguthi na mbere umuthi itura kungikua mundu itura-ini andu maturaga mbirira-ini kana mathiaga na mbere umuthi mwana angikua aciarwo akue andu ni macokaga gwetha mwana ungi kana matiganagirio horo hau umuthi uyu tugikimenya thina ni murogi itura-ini ya na murogi ndagucinwo ni itura tuthamaga kana ni kumenya tuikarani nake now ciuria ciothe twarikia kwiyuria twiyuria atiriri tondu ni twa impeach deputy president Mount Kenya rugame ni kuga riu kumwo muthi maundu ma githomo maria mekurutigane namo uhoro wa sha uria mwiku tutigane naguo barabara ici tu itari ndike itigano nacio uhoro wa macani maitu na kahua maitu kaitu tutigane namo tondu ni arakaru muno makiria andu aria mangithie kuhitukia matho mega kuhurana na watho uria muru mwikire nia andu aria mangithie wikira matho mega magiteithia andu aitu nia umuthi ukiuga mujumbe waku ndukumuthikiriria no urahenio ungi nie mwecimu akiujuri heago mushara wa mbeca cia andu a Mount Kenya region cia bururi mugima na mundu wa Laikipia kunjira ndigathie Laikipia number 1 naturie ndaiguire kururia ciuria ndaigua ruta marakara niwe no kururia ndanoria ciuria njuru aroririo kiuria kimwe andu a Mount Kenya region na Kenya ngima ni matura mathuranaga no horo wa mani atiriri ajube mainukaga 70% 65% yes litare ni litare ya bere marachokire almost 60% kuma independence ya heanwo kuma 63 ajube mainukagio mucie 70% lemo makainukio 80% tariu nyere hindi wenge nyere githurano kiu kirathirire no mukami wachokire acio age othe mainukire mucie ni mundu maimpeachite githurano kiu kiari na hau mbere-ini githurano kiu kiari mbere-ini urageria kugatia keguria kiuria ni wega tware na muiki munjohere umuthi ni ndenda mundu wothe uthikiririe anjohere no twarie tweke reasoning okay nyiri githurano kiu kiari mbere-ini no kanini wachokete no kanini wekete atia ndakwa ithurano igiri githurano ungiuka thiini wa Laikipia githurano kiu kiengiri wacindana inukire mutaine inukire no anyita sara ne wachokete githurano ikirokire uri urariho ni inukire ugithi mwena uri ugiukore uri wariho ni inukire nake kiria maundu re mathiaga ungirora oito matura ni mo mathiaga na mbere niguo tutikegwatia atiriri ati heshimiwa aitu nio maturakaritie muno reke watu tutikewe nio maturakaritie muno kuria rangi twana thura kuo ndenda kuga atiriri acio angi mana ingatwo ni maheirwo kahinda marute wira wao na makirikia na tukimomeria nginya haria mwisho-ini kahinda-ini gaka twina kori maundu macio twa my education model korwo ndinainuka gwakwa heo ni andu akwa Laikipia no ndimamenye o maundu maya macanda ndakwira ndrai na community health promoters hara sportsman arms 24 of them are the ward na marajira maundu maya twakwira gwenda riu twete atigithi utwete aumande wete ward ciothe uyu kani twakuhenia korwo ndinainuka ndirathirire tigira uthi na Nyuki town ni nguhurwo na mahiga
o turarie nayo muthe nitungia umenya horo uyu ni ngirarie na gavana maundu mana ndaigua nitungira bangire na gavana tugwikira riu dispensary ni wira kwa tigwetha wira kwa ni guthi gwikira registration yo ndamuri tuguteithia nake koguo marakara maya manene ri andu aria atigithi ndirathiite gutwarira barabara ri ni marachokire maranjira demu ya Kabanga ri ni chokete tiri ni marutire koguo korwo ndinathie mucemanio hau Kabanga ri ni ngiramenyire demu nirenda kwenjwo agreed magiragiririe njukere demu yo no menjerwo ni thirikari haya tereke tucoke thutha hanini kono wathikiriirie kuria Embu president ndoigireirio kiria kioigireirio ni hindi iria agwetire SHA that was feedback actually health ganu akugererio na feedback agweta SHA andu makiugereria agweta affordable housing andu makiugereria koguo na njira nguhi mamuhe feedback SHA o toguo wetikira ndiraruta wira andu mamwiraga affordable housing twina maundu magi korome priority gukira hi affordable housing no deke tucoke thutha hanini kiuria ngirenda gukuria marakara maya ma muingi urenda kuga ti justifiable ndirarite tu mathiko yani muingi nduri na gitumi gia kurakara ndirarite tu mathiko wa Mount Kenya thiini tetu town nyiri ndiraririe kindu ndagika 12 ndagika 10 ri andu acio mara turarire nao turari hamwe nao turaina nao nyimbo na nginya makahurira ruhi hindi ndirathire ndirauga no horo wa thirikari wo digitani maranjira tigera hau ni kwaritie tigera hau naiyo ni manjira andu acio matirai na uru nani mena uru na SHA agreed na wanyita ndeto wagweta SHA ri ni makunegena so the issue ni atiriri to ni manegena ni SHA ri tukatereta nao ri manjire marakara macio mauhala makinyite na ura tukuhota guthi na mbere na guthoreka maundu macio kegwire gitumi kiria kiratuma andu moige uguo andu mamwirire mutikahitukie finance bill muheshimiwa na andu magikaya muno tondu finance bill ya mbere yokire kirehe magoti ma makorobia igioke kirehe magoti ma nguku nginya iria ati ngiendia tukurwe twakwa no nginya ndehe igoti bunge magicoka magitwira matiathomete watho yoka ya keri andu magikaya muno makira bunge tiga ikuhitukia finance bill mugithi mukihitukia andu moigite andu mekoga kurakara atia na hihi makinye handu mangiugiriria mutongoria wa bururi angikorwo mundu uria matumire bunge akere mutongoria wa bururi uria gwikaire we ndarathie kuga ogwo arathi kuga yes finance bill ninge akanjwo muheshimiwa mukihura ruhi either ne mwakiwiti njega mugithikirio kuhitukia otorende adani ni girokire akanjwo mahuruhi hau ni hoturi hindi iria andu mangigwa ni twatumire mundu atware mabataro maitu na ni twamwira uria turenda ndana twara oiga neguo ni kwega no gwathuka gwakanjwo riu ningi oka kuga riri ndirora ti hega andu mekwa kurakara niki wa mbere andu akomoraga ni kwaga umenyo tugia ukona debate njega haha ri tariyo ka debate ya wajuria ciuri icio nyaje kurakara to njukire ha na meciria makwa gatonye ni mundu wa kuhura thirikari ona utikindo kia kingima hari we njage kuona ciuria ciaku in a positive way nyikira gitumaga ngoro ni gucacĩ debate yakwa ri to ni ndira kuona in a negative way ndenda kwĩuria atiriri ciuria icio ũranjũria ri onawe ni ũĩ wĩna uma to no korwo information iria wĩnayo ri ni nginya haha na ningĩ kũgũrĩria page ĩno ngĩugia atiriri haiya ni ũguo nĩ ũkarĩbokaine kwa atiriri nĩ arĩte mũgate nĩ mũgate ngahingũka maitho ta kĩhingũre maitho ũrĩa aire ruto magĩthiĩ mau marĩrũgeni-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate magĩka atĩa he kĩũria ũrĩa kĩa bata mũno tau na tũngĩcoka thutha finance bill yekĩrwo rĩ thirikari yarehire proposals na hĩndĩ ĩmwe kũrĩ hĩndĩ ũgĩkorwo we ũrenda gĩkombe kĩa maĩ no ũrauga ũrenda kũnengerwo rwĩka atĩa rũĩ rũhingĩrĩrio rũreho gwaku itũra ikara thĩrania atiriri ai tũgĩkĩmũhe na maĩ na mũberethi wa inji 2 rĩ ndakũiganĩra wona nduma na bata mũberethi wa inji 2 ũkona na mũberethi wa inji ĩmwe no ũkugĩte rũĩ ruothe rũhingĩrĩrio rũthiĩ gwaku mũciĩ thirikari nĩ ĩrehaga proposals nĩkwenda gũkwĩra ũhoro ũcio ĩgĩthima andũ ngoma ĩkarehe maũndũ maingĩ mũno ĩkagĩrĩria hamwe no he kĩrĩrenda kũhĩtũkia ta ũreke ngũrie kĩũria thirikari twarĩkia gũkĩnege na twanege na finance bill tijaga na kĩrĩ maguta nĩ mongeirwo ciringi 7 andũ nĩ maranegena maũndũ macio mangĩ mothe merĩtwo makondobia kĩrĩ no ko matingĩarehire nginya ciringi 3 no ũkĩhũrana na makondobia rĩ
ukirona no horo wa matumbe na kiri ciringi 7 iraingĩra na maũndũ macio mangĩ mothe mweritwo rĩ matingĩarehire nginya ciringi 3 no inegana mwarĩkia kũnegenera kũu no hau tiho ndeto ciuma na itondenda gũkwĩra hau tiho ndeto ciĩke atĩa finance bill na nĩguo ndomĩrore tuoke nayo tũmĩthome haha one by one ĩrĩa yahĩtũkĩtio ĩrĩa yarĩ mbunge ĩrĩa twahĩtũkirie ũnyonia hararĩ na igoti ya itũmbe ũnyonia harĩ ya tigena yake rĩno yake rĩrarĩ ha magoti ma ngari maki proposal icio ciothe gũtirĩ ciahĩtũkire ciothe ũrehe wa metha igũrũ ũnyonie handũ hamwe gatonye intention na reality. Okay. Intention and reality. Ũnyonie mũthĩ handũ hekĩrio mawatho macio. In fact mokaga na nyamũ ĩno ya registration twamĩtaga atĩa ya NIT registration nĩ tũkũririkana wega rĩ iria ciĩtwo farmers my register nĩ kĩkĩra tũmayũre nĩyo yetaga kũrehe magoti macio thĩinĩ gũtirĩ no twahĩtũkirwo na ũmwe it was resisted na maũndũ macio tũkĩraga ithuothe matiathire na mbere thĩinĩ wa finance bill rĩ nĩ ũhoro ũcio warĩ the draft finance bill. Okay. Draft the title toba twandike tuyoke utule actual finance bill estimate ile igutwaro thĩinĩ wa bunge thĩinĩ wa draft ri magoti macio marĩho mothe amwe marĩ mega no matiatarĩirio mangĩ matiarĩ mega tuyoka tukimehutia mothe tugi clean up nginya mogate nĩguo ongagĩrĩrwo igoti hau ũngĩririkana wega ũngĩrora finance bill ĩno ri tondũ yokire kũrutwo ndagĩka ya mũico tondũ twathiĩ clause by clause hau nĩyo finance bill yumaga ore othe guikarite ina jahirira nyingĩ ikarengwo imuti gweko pruning rĩu gatigwo na muti ũrĩa ũrenda kuoneka ndenda gũkwakicira kĩndũ kĩmwe no atiriri mheshimiwa atiriri nĩ wekaga nĩ kuga ũguo tondũ mũkenya athikĩrĩirie mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ macio akĩmwĩra nĩ tũgwĩkĩra igoti rĩa mũgate atĩ ndũkagĩe cukari mũkenya erĩtwo ũguo rĩ no nginya arakare egũkĩra kũrakara ndĩkĩ na marĩ arakaru niĩ mwenyewe ndathi nderirwo mũgate ndũgwĩkĩrwo igoti erirwo atĩ niwe nĩgetha ndũkagĩe cukari nĩguo ndauga erirwo atĩ nĩguo erĩtwo harĩa TV-inĩ na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe mũndũ ũngĩ akiuga atĩ ngari twĩkĩra magoti thiaga imagũrũ communication ĩtagwo rĩu communication so ũguo rĩu we ũratwĩra ũndũ ũngĩ no andũ angĩ a thirikari matwĩrire tũkarakaria andũ ona arrogance hena kĩndũ kĩmwe kĩrarakarĩtie andũ mbere ya finance bill ĩkinyĩte rĩ hena kĩndũ kĩngĩ kĩarĩho twĩragwo twĩ arrogant tũtũrie ciũria rĩ tũgacokira tũkwenda nĩ thirĩte arrogance tũgathiĩ tũkorie ciũria andũ magacokia no ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ okĩgĩkomia kĩmwe nĩ email ciothe nĩguo no ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ tũrĩ okuo andũ maheanaga ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire na ũkaũtarĩrio hana mĩeri ĩno tũraria nayo haha rĩ no ũrehe mũndũ ũngĩ amĩarie na marakara arie na irumi na kĩrĩa kĩngĩ age gũthikĩrĩrio ndeto ĩyo tarĩu nginya hara tũkinyĩte ndagĩka ĩno rĩ na nĩ tũgũcoka harĩ ngĩrĩa mũico rĩ niĩ harĩa gĩatũmĩte njũke mũthenya ũmũthĩ studio rĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ twathiĩ namo na mbere rĩ nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka na ndanona experience yakwa nĩ ranjĩra atĩrĩrĩ tũngĩaga gũcoka thutha wa hema rĩngĩ rĩ tuyũrie maũndũ marĩa mangĩtũteithia na marakara matwĩ na mũndũ akora tũgũthiĩ rĩ nĩ tũgũtigana thutha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ maya mothe twĩ namo rĩ tũtingĩmasolve na gũikanĩria mĩario for example we ũmũthĩ ugia atĩrĩrĩ no tangathe mũjumbe wanyu Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ agikirie finance bill nĩ impeachire ng'ania wa ng'ania na koguo oka mũcemanio-inĩ rĩ ndagathikĩrĩrio no anyita ũguo nĩ kuga wauganie rĩ ndikarie na andũ akwa agĩkorwo no uga ndikarie na andũ akwa rĩ na nĩ ngũrekia atĩa warie na andũ akwa ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ona mũndũ angĩthũka atĩa mũno rĩ tondũ itũra-inĩ kũrĩ mũciĩ ũrĩa mũmene mũno makĩria rĩ ũrũaga arata ndũngĩagarata ona mũciĩ ũrĩa mũmene mũno makĩria itũra-inĩ ũrũaga arata wagĩtonga rĩ no ũkorwo kwĩna arata nini kũrĩ kwagĩa aguo na wanyita ndeto ĩyo ũmũthĩ thĩinĩ wa Nanyuki town rĩ harĩ andũ akwa harĩ 10 rĩ harĩ andũ erĩ makuaga nani kana andũ atatũ ona ingĩka mahĩtia marĩkũ magũikara mwena wakwa okay na wanyita na hatirĩ mũjumbe ũkainũka atarĩ na andũ ake 1,000 ndirĩ ndaigua inũkĩte atarĩ nake 1,000 no akainũka na andũ ake 20% 15% ona ũgĩkorwo menete mũjumbe atĩa rĩ he gĩtĩo andũ acio ake 15 matigaire agĩkorwo andũ arĩa ikipia na mathurire rĩ harĩ gĩcunjĩ kĩigana rĩ matigĩte gĩcunjĩ kĩa 20 rĩ we ũroka rĩ he andũ akwa 20 gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire na nĩkĩo ũrona rĩu njuanĩrĩrio tarĩu reke tuge ũrakora thire bibilioni kũrĩa Limuru nĩguo gwĩtagwo bibilioni Limuru
maundu macio marathire na mbere ri either ni andu marethirwo au kaguthukia kana kiri ni kionerekerie kiaga muno makiria ati we no ukorwo na andu aku 10,000 ngoro na andu aka 200 thukie mucemanio waku uguo ni makani maheni kai guvatara andu aigana mucemanio haria na Nyuki Town guthukia umuthi ri ingithie mucemanio ri tari mucemanio ndirari haria Kabanga ri urari na andu magana kenda ma 20 na kindu andu acio kuravataraga andu 20 peke yake maikare makenege na kuga gatagati-ini kandu kamera imwe moge mucemanio wake njuru nurekiri atia ni urathukirio ona magukira tu merane riu ri twina andu 50 mucemanio wa andu 900 merane uriria kionjuri ari rugama ri ithuothe tukire na tuwe fuvuzera na twajie guthie wa mbere meka uguo ni mama master atumia ni mama meka atia mahauka mundu wothe wendeire thayu ri akwambia guthie ka andu haraihu kweheria ndagaitikirwo ni thaka ni thakame mucemanio ni wathara no athuka ngie mwe yoragia ng'ombe ngima no nginya tuheane gitio twinani atiriri na ni ndenda guka wega na njuri na gitio muno makiria ona koni turakarite ri kaide-ini gaka kurwa kuguthi na mbere ri Mount Kenya region ri andu aria matuire matanyendete ri na mundu renda gite kia KPA ri arithia akihunjagia Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni impeachire ng'ania Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni ikirie finance bill tutingimuthikiriria guku ringi nwanyita na ndukareke ngorie kiuria ni aheshimwo igana makorwo mathurĩtwo ni 50%. This other question ndenda gutigira weke research ukora andu aria ingi na githurano gitiukaga kia guikio irebe haria muico ni nomination githurano ni nomination ha muico-ini ri ni euphoria tari ukirora Mount Kenya region ni andu ingi muno matigirwo nja ni undu wa euphoria ya UDA the yellow fever igioka ikorwo gatonye athiite guthurano na andu 5 irebe-ini nomination guikio kura 20,000 akigia andu 5,000 15 cia muregete no tondu andu acio othe ni metikirania kiama kia UDA ri na ni makuregete gatonye ri othe mokire haria muico-ini makimuikiria kura tondu tigatonye maikagiria kura maikagiria kiama kura niguo so ritana riaku ni andu makiraniriria twanjie atiriri undu wa mbere ntwambaga guthura atongoria aria mena popularity ka tuthuraga ciama kiu ni kiuria kingi twagirwo tugithi na mbere kuma ndagika ino twiyuria atiriri ithuĩ Mount Kenya region ri tuthuraga atongoria aria turenda ka tuthuraga ruhuho mwiyuria atiriri kwanyu mucie tondu twathurire Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ri mathite nomination ni mareigana aheto kura cigana cia nomination no muheshimiwa ndiraigua kora atetera andu angi tondu ndinaigua wina mathina ma kuremwo guthi macinani ndegwa kundu guothe tondu wa riri macinani maya ri we nduri na thina wanjira micemanio ira yothe ukoretwo nayo ndiri na thina we micemanio ni ureka every day ndiraigua kora atetera andu angi wina komo wina koigo wa no ndui andu aya angi moranĩirwo ha na muingi wa mbere ni atiriri na ni ugire uguo kiambiriria matanurano na muingi ri ni twenda kuuga na ithu atiriri wa mbere ingithie bunge kiara kimwe gitiuraga nda maundu maya twago machari maundu maya ma kahua tari twahitukirie coffee bill na ni no nyinde mamwacoka January ri witene ha wite ajumbere na aria witaga tambarathera witaga mucambue coffee bill iraugire atia tondu coffee bill muthondeke ri thaka muno makiria igemetio ega muno makiria no maundu macio ri ajumbia itu ni mararumirira gutigirira ni magachirira tari coffee research institute turaiguire in 2 years kiria cukari ni uragwite kiganda gia cukari giothe urimi wa cukari ni urari muthiru Western Kenya umuthi ri production turaiguire mwaka uyu ri tutiko import cukari ona ngoni emwe ugo ni kuga atia andu Western Kenya mena becha muhuko riu hari ukwaragiria horo wa becha kuingira muhuko ri andu acio mena becha kana matiri na becha ayikorwo cukari wao tondu cukari korwo mwagana nje no wahingiirwo urimi urongererwo wa kiria wa cukari kugo mundu radia cukari wake ni arendia na akarihwo they are being paid in good time so kahora twabire tukihutia mathire mao mothe no anyita magicoka makeo incentives cia kumacokio migunda thiinie mambie kulima so kahua nako na riu nako kahua ni utungire uria atiriri challenge itu tungiroria ndo Mount Kenya atiriri andu Western Kenya ri marahotirie ate gucoka urimi-ini wao na riu ni marendia cukari wao na ni mararihwo ungirora bill atrahitukiria ya kiria ya sugar bill ri atrahitukirie ri ni nyamu ira ndekite
ya sugar task force ila ndekire niyo ra implementirwo ni kwari na coffee task force ila yekiritwo implementation iri ne gwikwo andu maudikinya nao makeneta ari angi iria ritu ri twerirwo twikuriwo ciringi 50 na nirari 50 ri niki kiratuma bado hindi ya mbura ya ingiha iria ricoke thi nigo tumenya atiriri mbeca ici rero ni gwikirwo ri ni njiganu cia stabilization ati iria ritu hindi ya mbura ririhago 50 hindi ya riua 50 ati murimi ni arikoragwo akimenya atiriri nie mwana wakwa school fees no ndihire yes gwako mucino kuriyo tondu iria ni no menye muheshimu kindu kingi andu maretigira ni ciugo tutatenga tutafanya ciugo icio andu ni maretigira muno to ni merangitwo tuciariririe koguo tuciariririe okay tutatenga tutafanya romari yakirona muthenya omwe maundu me mothe tureka ri no hinde ya Kibaki Ngai amuige handu hega no igwa acio wagweta a cukari na mwiko igite kwirerwo tike no rume nacio yes ku aracho makiaria ri ona makiro maundu mangiri mena kindu mekira muhuko ni effort yao na rutikore haro kunjuritie ri urajire kaidiretera achubia ri angiri ndenda kuria tiriri umuthe ingithi kwi president ri state house ri ndenyiki ndimwire horo wa China chari ndimwire horo wa iria ri education model ri ndenyiki nya guthikiriria tugithi tuli 50 ri tumwire gwa ndoitu ni makanire marakana ta mwaki na mena marakara tumwire president kindu kia mbere turenda rore MTI niguri MTI niki mean testing instrument akoni kwenda ithu tukona thayo ta jube ama udikinya region ri nyamu eno ehutia twetu tuhutiti na A B C D tugithi tumwire ri president igwe ri tweke mucemanio press conference ri kuria Embu ri twethe twarire na president na twa expect president ehutie maundu maya tucoke kwi president ri tumwire atiriri ithe thibitari iria nyingi citu ri ni level 4 na level 5 na kuwa twenda ukuria Mr President ri tafadhali uga every level 4 na level 5 hospital ri ikorona a health facility unit niguo ndira marokaga Embu general ri level 4 ri matigacokio ja barire tikirio gwikira governor barire tikirio gwikira center hau iria rionaga andu acio wathia korwo ni kurio thaya ri uthaya thibitari yao ri itikirio mamarusi iria ino itagwo no mamarusi I think ri na ometikirio guthiaga hau Nyeri general hospital ri metikirio taguo Murang'a general ri metikirio taguo general ciothe wathie Kiambu general ri andu metikirio ni muheta president feedback ciaca iria waigate feedback icio ni gudakira ni mwikite uguo twathi na bena gucioya twathi na bena macemanio itu ta Maudikinya region na ndukariganirwo tutiabunjire mucemanio andu mauga Maudikinya region MP acio manyitanite no ndu wa guthi kuruta Rigathi peke yake reke ngwire maundu maria twaragiriria committee ino yo itu ri na rimwe tukora tugatangathaga nitwikite micemanio even twarikia impeachment ri ni gwikitwo micemanio ina ni twariririo horo wa education model ni twariririo horo wa kiria wa cha ni mwariririo horo cio muno ni twariririo horo wa pending bills cia andu aitu ro ni ahinyiriku muno makiria na mabarabara magirwo ni gwakwo na ndoka itare rigi guka kwaria nawe ri tondu ni ndona mathaa matirathi wega ri taru barabara citu ciothe iria ciari cia China hari barabara 10 na ithano ira hiyo mbeca inyanya cirari cia Maudikinya region very good haya tugioka barabara icio ciothe maundu macio mothe ri tuona kahinda kega ri twiyuria atiriri twagirie mujumbe atwaririe ri na no wagirie mujumbe atwaririe no kinya yuria atiriri no cio urahota kwira andu matikari mujumbe ndakarie na ndakwira ya mathara ari gwatagia nyeki mwezi ni hoita ndiranyita urenda kuga marakara maya me Mount Kenya ti genuine ti ni andu marakiririo tondu nye twina maundu mere twarie nawe okay ona ndona ndwariganirwo rimwe tugire he maundu genuine he maundu maria no hena riakiriria na ni ndirarega horo wa marakara good haya ndenda twarie ndirarega mathina maria mekuo tondu mari kuna ni maroneka ino ri kuringa nguo ri itihithikaga no tukoya tukoja tuyonie ni tiriri nawe maundu macio ndirauga njikite thiini wa Laikipia ri ajubira ngi ni mekite kwao okay tondu twari Laikipia ko maundu taru horo wa thitima kwanza na wete PS wacira ringi aha Maudikinya region beciri ne to ya thitima ri cia thitima no ngoriro he mundu utarauta wira ucio
na ndukarigana naguo wira ucio ri mbeca cia thitima iraumire ciaumire mweri wa gatano neneane no ri wa Jumbe ri matirareko nginya maheane thitima ira marekira kwao matirareko mathii mekire program kwao micii no anyita tondu mieri ino 6 mithiru ri ikoetwo ri very hot Ajumbe amena mbeca mihuko mamilioni nie gwakwa kwena 175 million cia thitima andu akwa constituency ri na no muhaka meke micemania public participation very important kwa wiko public participation ri andu maguthii moyo maritwo gukiritwo he andu mangiuga tutiorithirio tugikirirwo thitima uririkane ng'ombe kamagoiria ndongima mweciba niguo ndendoria he andu mangithii igoti-ini nitwekirwo thitima na tutirendaga matingithii gutiekirwo public participation tugikirirwo thitima no andu aitu haria makinyite ri umuthi uri no uthi na thitima yo makwira matiramienda no anyita ndeto eno tondu ringi areciria oka na thitima eno riu kumuhaka ni undu wa no Ajumbe ingi aria mahamurithitio mathiko-ini mahamurithitio irabu-ini nitwonire makihamurithio kirabu kuri andu mangiuga to muhaka oke mathiko-ini ri to muhaka oke kirabu to muhaka oke gutwira siasa tondu amwe marerwo we kinyia hau ucoke ni wagweta siasa tukiaje ngorire mundu atigane na siasa to takuria bahati aria merirwo maikare thi moka akwira andu ati ceno ni njega andu makoiga no Mujumbe wa bahati ri Irene ri no nyende kumenya kana he mucemanio augiriirio etite difference maita maigana mucemanio waku akwitira na mucemanio wene wathie kugira mucemanio yene tariu ni mathiko maria thiaga mathiko mana ndiramenya biu gatonye nitwiteine nake na njira neno ati ngingira mathiko-ini macio ri mbere ya muhunjia njitite kwaria ri andu ni marauga kionjuri ari guku ni murata wa mucio uyu marutanirie mekire koguo andu acio ngirogoma ni maramba makamenya ndoka ndi wa mucio ucio ona uti mundu uri roigereria kiheana pole no ugikorwo waneanire ngiri pole niguo mundu ara ugikorwo waneanire ngiri 5 niguo thi mathiko-ini ri ni ukugiririo no ungita mucemanio waku na ni ngurire ndigagiririo tunjitaga micemanio yakwa na mucemanio wakwa athie ri ngamba ngauga yega ngauga andu aria marenda guthikiriria ri ni aigana niguo korwo turi minority ri tuthame tugekire mucemanio itu haria tutigire majority ni tugiuka muheshimiwa Mount Kenya ni ironeka ni ta irikitie na thirikari ungiuria ciuria ici andu magukwira gutiri undu turenda so what next kiu ni kiuria kia tukuyuria tondu ona wera andu maroiga aca ucio ndu wa mbere wa keri ni ukugite gutiri njuganiririo ya nakorwo kuo tiga mieri 6 hihi tugithie githurano-ini na woiga Uhuru Kenyatta ndakorire handu akiugiririo hihi ona moi ndira andu matherikite batioigiririo ni muri muraikara thi mugeciria no gwikorwo maundu ni moru gukira hindi iyo toko ni kio andu makinyite handu makaremo tugucokia ciuria icio makaremo haya ndirenda gutithia nigetha ngwire angikorwo wina ndumiriri ya wendo urenda kuhe mundu ucio wendete mundu ucio special none magokumwira ciugo ni ciagaga he mundu urenda kwira maundu maingi morio muonaga morio mweciragia njoraheo kanya ga kumwira uguo kuhitukira utungata uria twa Mahaba Express haha ni message unatuma wabite na kiugo kameme ugatuma kuri 40858 gweta tondu kiria kingoro gitihotanaga ni ukuga kaundu kau wiguaga kaundu kau ureciria uhoro wa mundu ucio wendete ana okorwo ni mundu urenda kwira riu nie rucio rwakwa ni ndirona twina maundu macio mothe 40858 wabite na kiugo kameme o message ni ciringi 99 ketutibi hanini tugicoka turikiriria ni thaigiri na ndagika 54 mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities muciari ino noyo college iria ingikuhe value for your money intake ni rathie na mbere kothi ta engineering courses hotel management courses journalism and mass media ICT courses na kothi nyingi January intake ni rathie na mbere tucerere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuena railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547
746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Haya, ndirenda gukuhe uhoro wa duka ya wendia wa indo cia miako. Duka ino itagwo K-Pipes. Aya nio riu makwendagiria kiria giothe urabatara nigetha mwako waku ukinyanire. K-Pipes mena duka kundu gutiganite, mena duka makiria ma 40 guothe bururi-ini. Kwaja thaa ici uguo mena wendia munene wa kuhinga mwaka iretagwo clearance sale, na magakunengereria indo ciothe na bei ya ofa. Kwaja matangi mama we uretha itangi rikorwo itangi nene kana itangi nyinyi, urathi kuragwa K-Pipes ukanengerwo itangi mendagia matangi ma kambuni ciothe maria moikaine no kanengererio na bei ya ofa. Wenda miberethi ya mai matheru, mai maria metagwo ma giko, waste pipes, pressure pipes, miberethi yothe mithemba yothe ni marakunengereria. Indo cia ceramics ni marakunengereria cioro, gutire kindu oro na kimwe matarakunengereria. Na ndagweta ati marakunengeria na bei ya ofa hindi na marorete gugikorwo makirikireria mwaka uyu. Kwoguo gaka niko kahinda kega biu ga gugitengera nigetha ugure indo ciaku cia mwako no ukunogie hindi ĩrĩa utarona indo ciothe handu hamwe. No ri wathi K-Pipes ndukuma hau ati nigetha ugethe indo kundu kungi. Ino ni one stop shop. Namba yao ya thimu ni 0725 468 228. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimamero 106.7 FM. Mutambo kimenyithio ni Timiza uko ndani. Reke Christmas ino ituike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza. Hihinya *848# kana o download app ya Timiza umuthi. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhuthika. Absa erugurwa CBK. Haya, reke turekie mheshimiwa tuna ndagika igiri. Mount Kenya wathikiriria andu maraiga ithui tatureketie maundu titoria twerirwo. Ngaigua andu angi makiuga ni ugwati kuruta andu thirikari-ini kumatwara mung'ethaniro. Ndirena mheshimiwa Methu nake aroiga he utiganu wa kuruta andu thirikari-ini na andu kuingatwo thirikari-ini. Arega ithuĩ ti kuma tũrĩ mathirikari-inĩ nĩ kũingatwo tũraingatwo. Ũreciria gũikara atĩa Mount Kenya? Reke tuge atĩrĩrĩ, wa mbere na debate ĩno nĩ njega gĩthiĩ na mbere. Okay. He maũndũ merĩ magĩkorwo meho. We mũndũ kĩũmbe na andũ aitũ. Twambe tũrĩkanĩre ũhoro wa andũ aitũ rĩ marĩ na marakara nginya mbere ya impeachment. Okay. Na marakara maya rĩ matigũthira nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, no nginya marĩmĩrwo na makonywo. Mũndũ ũrĩ kũgĩa thangari no nginya ũrute thangari. Kona cia marakara nĩ magũthira maũndũ mekwo. Ũngĩaga thangari rĩ. Okay. Maũndũ marĩa ma mbere mekwo marĩa tũkugĩte. Okay. Nĩkĩ kĩngĩgiria maũndũ marĩa marakara mangĩthira rĩ? Nĩkĩ kĩgiria mũndũ wa Mount Kenya aikirie thirikari ĩrĩa kwenda rĩu? Okay. Na kũringana na wĩra ya mĩrutĩra. Okay. Ũndũ wa mbere ndakwĩrwo rĩngĩ mĩaka 3 ya Mwai wa Kibaki rĩ kwarĩ na inegene. Mĩaka 2 ya mũico rĩ wĩra ũrĩa warutĩtwo rĩ andũ mathire gũthura Mwai wa Kibaki na wĩra wake ũrĩa ũrutĩtwo gũkĩgacĩra. Okay. Thirikari ĩno rĩ ndĩrakinya mĩaka 2 na nuthu. Koguo harĩ ona mwĩhoko. Harĩ ona mwĩhoko gĩthurũke no gĩthundũke. Na niĩ hau nĩho nginyĩte mwĩhoko-inĩ wakwa. Okay. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ũgĩkorwo umĩte rĩ no ũhobanĩrio. Ũngĩmenyeka nĩ kũrahĩa wĩcire nyũmba ĩno ũrenda kũhĩa rĩ ũkorwo rĩ nja ya nyũmba ĩno rĩ we no ũhĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ndũngĩhĩra thĩinĩ. No ũngĩkorwo nyũmba ĩno nĩ ũrerĩtwo no ĩhĩe no ĩgirĩrĩrio kũhĩa rĩ na nĩ hĩndĩ mabũrĩko makinyĩte rĩ ũkorwo we nĩ waumire ũtige nyũmba ĩkĩhĩa. Nyũmba ĩno ĩcoke nĩ yathondekwo wega rĩ nawe ũrĩ nja na ndũngĩcoka rĩngĩ rĩ nĩ ũgũthiĩ na kĩguo. Ũgũthiĩ na kĩguo. Harĩa tũrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ateti arĩa maũka redio-inĩ ĩno rĩ maũka maita merĩ. Kũrĩa rĩu mehocetie makauga rĩu twaingĩra kwa rigathĩ tũgathurwo 100%. Ona ndũrabatara ũndũ ũngĩ ũrĩbatara gũthiĩ kũhũra thirikari ya Ruto uge ng'ania wa ng'ania nĩ ũgathurwo. In fact kũrĩ twathuragwo tũgũthiĩ tũuga Moi must go. Wabatara kuwa Moi must go ũgathurwo. Nĩkĩ gũthiĩ na mbere. Okay. Thirikari no harĩa kinyĩte rĩ and I can tell you tondũ thĩinĩ wa thirikari ũhoro wa mabarabara gwakwo rĩ mbeca nĩ iranjia kuoneka cia gwaka mabarabara. Na ndakwĩrwo rĩngĩ atĩrĩrĩ he nyamũ mbeca tũrekĩrire 7 shillings thĩinĩ wa maguta. Mbeca icio ironganio rĩ kũronganio makĩria ma bilioni 9 o mweri. Mbeca icio ciacokanĩrĩrio ciothe rĩ he loan facility ĩrĩa yarehwo ya kũhota gwaka mabarabara. Ũguo nĩ kuga atĩa agĩkorwo ithuĩ nĩ twaumire thirikari-inĩ rĩ na ithuĩ thirikari-inĩ ithuĩ twarĩmĩire rĩ nĩ ithuĩ twaugire tũgokĩra tene rĩ nĩ twathura thirikari twarakara tene rĩ
twarakara o hindi iria magetha makinya na niguo ndirendiria andu a Mount Kenya region gutire mutumia ungithia rime mugunda o hindi iria magetha makinya gukorwo ni kurairwo gacungwa nyumba mutumia ume athie atiga gacungwa kagethe gutire ni ambe agethe magetha make mothe gacungwa gathie kurima make athie kurima ciake no ndangiuma hindi ya magetha kainde ria gatwe na inyuire tukurakaria munene wa bururi turakaria thirikari igena gitumi ya kuandwa ma Mount Kenya ri ona to makira bara icio ri matigatuthura o to mekirira mai ri matigatuthura no kuliko me kura kana ne kina twa maikirie kura ndiu ni gutuga atiriri malaka ne makinyite kura itiari enough no ndauga atiriri no gukinye hando mundu no mundu ona niyo muthi ngioka ingithira ikipia nyone andu ya kweriru ni makunyigata biu ri ungika atia ukuerekeria uthi ikipia maita mere thiage rita rimwe fetro atirekagira ciringi 20 ri reke save ni ngari ya ona mekatia manyikata president umuthi angiona Mount Kenya region ni guthie ri agocokia maitho nako kuria tahetwo kura aruka Mount Kenya akora turehagira milioni imwe ri arirehaga 700 magana twara haria hangi ni undu wa marakara ma maitu ri tutige ikirio tuthekagirirwo ithue nyoni ithie mwere-ini ni uri ingiuga ri wa mbere kwiririo ringi nduri wateo utari mwatie thirikari ni hindi ranjia gwicokaniriria ni hindi marima mothe irathie thingite maundu mambiririe kuoneka magithii na mbere koguo ko ni mabarabara maratune mo ndeke no ri twiru ni kwira thirikari to ni ona becha na ni na bia ndenda gukwira kuma mweri wa gatatu mweri wa kana na budget ino irekwo ni ukona andu machoka barabara in fact kuma January February ri tondu becha ni cianjiti kuoneka ri ni ukwaje kuona mau barabara cia mau ni icoketwo thiini ni ukona project ijero irathi na mbere thiini wa kiria wa region na Kenya ngima koguo ndeke no twina yo haha ri thirikari ina miaka ingi iri na nuthu ya ukoro malakara mari namo ati mundu wa kuria mau ri rodire ararakaite ni barabara yake one ni yathira naona marakani marikira thirikari ino ri maundu ma chari ma meku ri thirikari oka yari ya rais kuri andu marari na gatagati-ini kau marari na ungumania ri iuke thinge marimo macio icoke iuge ndi nyita muingiro rauga na tono ni araka ene no kone nda kuhinyiriria icenje meciria no anyita cha yagire marakani marikira ringi tungithira mbere kahua gaitu kaume becha njega ri na machani wega ri marakara ithe matirikira handu hangi nikio ndirauga kahinda-ini gaka ri ungigwa ndu magitwira matwitaga kunda rurungu tume ni nyu endia bururi ni kionjere mundu huranire ruriri miaka yakwa yothe ndagikeno turari na nini ranking member Mount Kenya region maundu maratano na Mount Kenya region no njete tumari ha kuma rucini nginya hwaini tuone kana he mujumbe muthuri omuthe Mount Kenya region ino ndigikinya andu atano andu magikara ha macharage ula manekera Mount Kenya kugira riu twauditie kira twautie mathakarua ndi gatagati ka andu aria atano mana utira bururi wa Kenya wira na tikuga na kameme tuke practically wekirie atia hindi na ruriri rwi hatikaini ruriri rwi hatikaini ri wekirie atia hindi yo koguo ni uranderera kuga ri thirikari ino iri ho ri ni tumihe gitio thirikari ino iri ho ri ni rekwo ihurire irebe thirikari ino ni correctwo tauri ndaiguire uru twenda gucokanira na andu a kanitha ni ndigicokanira na mundu wa kanitha tondu bishop wakwa ri ni muthuri wa mundu akorwo tu a Catholic bishop wakwa ri ni ithe wa mundu bishop wakwa ri ni wa muthuri wa itura riria aumite koguo nake ndathi kuvunjia kanitha-ini ri kuri maundu maria nake araigua na ni mwaroko nake kwaria haria pulpit-ini maria marathi na mbere koguo no nginya ndimuhe gitio tondu eno menyo muingi kungira kwase ni athikagiriria muno maundu ma muingi kungira niguo turikaniria atiriri bishop araugire atia muteti araugire atia uri ungi araugire atia maundu ma maikariro metha iguru wa mwicho biu makiria ri ni tuheane gitio tuheane gitio niguo mwikorwo wi mwena uria ungi ri na ni uhe gitio giakwa wona ko mucemanio waku ndukwenda uthukio ri tiga kwenda guthukia wakwa sawa mwandu wa Mount Kenya region ihoya riakwa ni ati maundu maya mothe twina mo ri andu maheo challenge yao ibutire mundu athimirwo ri areke ariki ibuti riake sawa niguo tukorwo tukiona atiriri ni tukahota kwiyuria atiriri mathaa ni mathira mheshimiwa please tugoka hindi ingi nikugwita muthenya ungi njitikirio kwira andu a Mount Kenya region na bururi wothe magie na thiuku njega na tugie na ukiraniriria na tuma nyumba citu ri tumage na mbeu cia wendani wendani irume nyambo na ithuĩ ũrĩa twathurirwo ri tuthi na mbere na guthikiriria muingi uria urauga
na ikoya marakara manene monekete ri Okay. tulikirie marakara tuhote guthie njira imwe. Asante sana. Thank you mheshimiwa. Huu ni msimu wa